love it when I see people dancing and serving God with all their might, with all their health. It just sounds and seems so good to me. Todo hatire hado hageithwe tungihotera gukorwo na gikeno kiigirireku toguo ate tukene ginya turikie twi hamwe. Oyo ni undu wa bata muno ore Ngai atuheire. I'm looking for something for you here, something good for you this morning. I believe I'll have a very, very, very good thing for you today because God has prepared me for that. I'm going to do it shortly and briefly. You'll be having what God has sent me to you with. There is always one thing. Mwena Ndirica kana Ndirica mundu todo witheno hena maundu matano matandatu matakikeherera no nginya menye guturania namo nyitiriro uguo. There is what you have to agree to live with. At the age is not honoring you. Matuko no maraigeha na marathi magotindikite okoro-ini no okoro-ini ni kurwo ni hinya na ne gukorwo tekota kwikira maundu tari mundu ngire urarira ina akia gwikire. After that kwina hinda ria gukinya mundu ehere guku thi. You have to know this is the life, we have to live it. Na kuri thino ino tuikaraga niku shaitani estate house. Shaitani ni ari mucie guku thi, and he is able to bring problems to you. And bara cia mwiri itigathira koguo kwihindurirwaga bara cia merimu kwihindurirwaga bara cia meciria ni kuritohora na maundu makana matatu uguo niguo kuhana thino. But there is one common thing that I always talk about. When you are able to be happy, just be happy. Kwa maundu mangi mari ukaga magakuritohera na timoru tondu na mutumia Biblia netaririo horo wa ruo rwake rire kwenda kuhoka mwana no ruo ruru tikoro rwi ruru. That's what we call positive pain. Positive pain ni kuigwa ruo ruingi muno na thirikari ya thi yothe nditikiritie mutumia renda kuhe mwana kuheo pain killer. If you dare do that, no Joro, watch my mic. Dogire kuhe mutumia we maternity labor ward pain killer. It's illegal to do so. Todo wathie kumwehereria pushing na pushing you no efforsa go kana make go gukorwo ne ruo. The pain makes a woman push. And so any doctor professionally that gehemutumio so pain killer. Todo once pain is gone, the child will die or the mother will die. So sometimes you agree with the pains. As your prophet, I want to prophesy, I want to speak to you. You will surely go to this positive pain to push what else has been in your heart, in your mind for so many years. Oh, yeah. Hey. Gainada diga komenya to maudu toki to di da hayo mwana ni. No ne gore to kuo makeheo. Na profession yakwa ne ajetekeretie. 1, 2, 3. And I know okay can be all the time ya delivery. Daktari usiotana bagwetha kahio uthijwo. Ambaga we mwene kuingira pharmacy yao. Akauma na dawa ya ruo. Metagwo mai maruo. Ndiari kan daktari wakwa fundithike metagwo atia. No ne dawa tu gwikira ni mundu horire ndari na oru ukarigotire tuthia thibitari guthondekwo ruo rwehere. No bado kou thiini mena dawa ya ruo. Todo kuri andu meho kira mabataire gwika no maiguithirio ruo nigetha mahote. Neguo gotire hete kukaga dawa ya ruo todo there are some things you do through pain. Maundu mangi tugeragira kawira kuhingwo kabiashara kuhara. That's not an issue. Iyo ni pain. That's dagitari twina haha mau mwikiraga undu moko metagwo atia maruo. Zitozin. Diraigwa wega oxytocin ukanda gitari ugi ari we ndikahota kwiruma rurimi oxytocin na dagitari rugamo hau nerigo gukoro nayo thibitari na ne pain na ne tetikirie koroko. Thank you very much. Can you imagine even in church riraigwa toke makiuga na gukwate kanitha ini gutire ngai ukimathikiriria mena kaundu mona ire kuo me kamera akaririe he kaundu maiguire no kira mamenyire matamenyire ri ni ati ruo ruu maiguire ni ruo rwari rwa guciara.
Ndukanorere bawodi. Ndukanorere bawodi. Ona magario mangehoyaga Ngai tu. By the way, muiritu mwangori handwa kenjira atiriri. Pastor, by then I was a pastor. Kaja pastor, I'm going through a lot. I'm going through pain. Gemura, thank you. Continue. Diare no guorio yo diraria hende yo. Dia menya goguo ugo dira menya riu. No gemura continue re. Data orira githungu. Dia ta orira roho. Data orira githungu. At the pastor, I'm going through hell. It's a lot I'm going through. Kiugoni how igyo ya no ga githungu tu. Augire I am going through. Ko gemura atia. Aya. Ketwarie. Riu togweka ta ndondahera gate kau hatira na kaha maina kanga no umwe arume mutigathi muninite boy charity praise team ini oya gate karia yes jigira haha nyenda kuonia kidu I want to figure out something haha hena thina kwagarara ne ngurigwo ni cumeno kana gicicio no ingihota guthinika na ngwire my brother my sister I am going through ogwo ne kuga atia hatiro ndorogamite hatiro ndomorogamu hatiro ndondo cio ragwika you are just going through mudu tusena jama kile korajerira pastor I am stuck somewhere demo meria hado demo higira hado ocio niwe ngokorogwa tine but passing through it is just passing through hohena thina no the no cio ndiraikara thiini waguo uguo ona kuguru kwa hata no kurahituka thutha wa mweri thutha wa mwaka thutha wa ihinda I'll be on the other end. So fear not some pains. Hede jamba igeta ta cia koshikega yo mishiga cia he mishiga ne thirikari ndora makire ma mbeca maheo gukora na mishiga makigitire kana maritwa mao. Some have guns. Boy ye mwendata yakwa ate osops wa mosops gukana gukutondo ni haitagirwa ndo haikagwa mahiga mundu agaitwa ngari kayo indo boy yo yathire ikiruga mahau iki ni hindi yage mushigere mbere ikiruta mushinga kiuga aria muraganaga haha moyumeria ire era mushiko guo gutire waumirire yani rende kathate inyuite indo ingi egecoka yona hatiro era ekehingura ngari ekimera nyinyi ni bure kabisa egetwarithia ngari power he had hinyoshia rinaguo no urume wa kuruga mahutha inyanya kenda ciotuko wiki is the power of the gun he has tone aramenya the power of gun and what gun can do no anirire ginyaraga mikora yumire omothe ndendo aramenya guko ne fully armored we am dinaro homutheru we am dinatha kame ya Jesu we am dino honio we am dino honokio era merimo nayo we morimo yo we yumeria reu wona na Ngai wakwa ibulere arego ko apostle twerire aturikaniyo ibukurira riandikitwo ati utukocio mwathani anyitirwo oguo watho wa mbere wari ahurwo thanju 39 arekerio gwa inuke no no mongerera charges cia gukua. Can you imagine? Bible kauga tere Paulo akiaria ati nake muraika uria ati hau acuririo ri ni hacuritio kibao kia merimo ati nake muraika uria wari wira utukocio ejo ti muthigari ejo ando Jesu je kuhurwo kiboko kimwe hua ni muthigari nake muraika agatharia list ya merimo aguthwa kimwe agatharia malaria Oh yes. Jesu aguthagwo kiboko kiu gikaheo ritwa aguthwo kingechwa muraika agaguthuka ha akeharia diabetes gone agoka akarika kenge kwa okahererio polio akarika kenge kwa makeheria kuoja gutire kuoja akariko kenge kwa ndo atuike mutumumu Amen. Hallelujah. Athiaga na risi ya kiboko nikio tugaga ni undu wa mitunda area Oh yes. netuhonaga akohe kiundu arua nakio yake kuhe confusion kwenda kura mwathani muthenya ucio anyitirwo nigetha akambwo anyiteirwo ngofia ya meigua ni kuga kabaret tiri muraga na thigari cia jeshi to baret tu no thiini wako gathecerirwo meigua gakayura tari ihwa riria mamukuhiriirie makenyita mutwe nigetha mamurume mara kumura muthamaki wa Yahudi
uragethie te we munene ndori na nyaga nyaga ni ile sekiragwo hane ya gikuyu kanye karugu agekiragwo ngofia ine cia gikuyu no riu ri jeshi ni cikoragwo nacio na nene na borithi na aria angi uyu arerwo we munene tawe na ndori kindu mutwe makimuigirira gaka riria kari maringeire meigwe kiharuka mutwe merimu ya kuguruka kihera. You cannot be mad. Oh, yes. Amen. You cannot take depression. You cannot take. You cannot. Maundu mwe mainyagiriria mundu uthu kaigwa tutakithirenge mwathani ahoreirwo mutwe ni undu waku. Today we must overcome depression and stress. In Jesus' name. That happened. Business ila yali mwathani kunyitwo kwa bomu tharafaini gokuwa na kuriuka ni undu weke kila in a very short time na maundu ma athamaki nimekekaga uguo. Ni muronire mheshimiwa His Excellency Jaramogi Raila Odinga gokwira idea na kuinuka goko 72 hours ohorokaga rorikite na gunegetha oreke jesi ciothe ciarija thigari ciarĩ bara cia traffic ciarĩ bara mapilot merera-inĩ andũ a mocarĩ mesa merĩndĩ jeshi ya bũrũri ĩroraga mĩĩrĩ ya thamaki hau tarora combination ya kingdom ĩgĩcugurikĩra mũthamaki. Maũndũ mau mothe mekirwo mũndũ ũyũ ahũrĩirwo mũigua nĩ ũndũ waku nĩgetha ndũkananyũrũrio kana ũigĩrĩrwo gĩconoko nĩ mũndũ. Nĩ akuire gitũ Isaia yugaga nĩ gũkua akuire agĩkua handũ-inĩ haitũ na ithuĩ twagĩrĩire twombwo no tũtiambirwo nĩwe wambirwo. Badoma mekeke ihenya kuri maraguthukira mwiri ukuigwa ku akue gutwarwo ku mwiri ukue watia nguo ici tukugayana atia magayanite na ikosi okikosi keri ya kiri okikosi. All what was done to him arekia gukua magoka makinyita nguo ira yari ya iguru makimiruta agitigwo na karia arume meyohaga njohero eyo engi magithogoranira hau thi agitigwo njaga. Gutire mundu witikitie Jesu Kristo agire guthie njaga riu mwathani waku ni athire njaga. Your Lord God walked naked. You cannot be naked. I want you to shout with your mouth and say I cannot be naked. Akihota thiko mirongo na kirima iguru ni undu othamaki uturahunjia horo waguo othamaki undungira korarire na gutire wanyu ukararira na hatire wanyu akuheo irio murotuika aheani ya irio mwathani waku ni ahotire twagereirwo kuhota mundu mwanauge me I cannot go hungry. Say it again. Me. Say yourself me. I cannot go hungry. I cannot go hungry. I cannot go naked. I cannot go naked. This priesthood that I have preached to for the last very many years, I have preached this to many people, to many altars, to many gatherings in the world, at home and away. I'm teaching this and I want to teach you this. Leke nekonetio ne nyina kukigoka mugeni guku mukariana ke tondu gutiri kindu kingi kahe kare nekamenyaga mutino wa muico nigoka he muthuri ucerire kwao na kiaria nyura u akaria kahe karorete ma ndarati yana bina o igai akacere horo kingi kaura kanua kana karorete uria tona turoraga getereire ni gukahe gaikarite getereire kahe ati karamwira baba kahwe baba atinie ndaratinia akikuja ruo ni ruo rutagwo ruo mamu awarorete oguo mugate wa muico ndane mundu uyu no ni mwana wakwa tiganie akenyorera mwana ona kenikirio kuguruka-ini nekirio ka pressure-ini tondu ndoyo uyu nu hajui ni nani kana karorete na nyina arorete muthuri akinina kihura moko makiona fiu horo no wathira mara hau akemwira taingira nyumba hau mutui ugitahio rokangi gutire mutu uma wa muico wethie aingira gikora ndome yao ya maguta eyurite nginya iguru na haria mutu wathimagirwo hayurite nginya iguru na mutu ucio ndwathirire nginya the time came the rain to stop. Amen. Sometimes you can hear God telling you do this. Don't want to kurunje tete ngiri 10 no renda kuheana ciaragia ngiri 10 ciaragia ukira milioni ekondora heana ndararia 10 woya iranira ukira milioni ye handu urandwara ku ndathiniki rone ruo
na mbia nä irä ragä ra må huko nginya ngiri nä kwä raga nä thä inä wakwa ona ndå renda kå ndua må hothi na nä niä må tu nä ni kabagara nä niä kä ä gagå tarä ra nginya maguta ndawa ya magego anga ndawa cia mwana ma ukona ngiri ĩno ma ndaneana ng'ombe ĩna ihu aiko ngiri ĩno nĩyo yume ciare mũtu wa mbembe na wa ngano iciare macani rita na nĩyo ndĩraneana mũndũ na gatarĩ ng'ombe ĩna ihu arenda kũneana no ũngĩũmĩrĩria ruo rũu once you release it you start seeing God what he can do. Oh yes. Ibrahimu mambatire na kahĩ gake makuĩte ngũ hamwe na kahiũ na magakua mwaki kahĩ gaka nako tondũ no kogĩ Isaka nĩ maragia mahana nguĩte ĩno ĩna Eunice agĩgua Ngai akĩmwĩra heane ũmũthĩ nguo ĩno ĩngĩina gũkĩrora kũinagwo hiki-inĩ ĩkĩmwĩraga ta menya ũrĩa kũrutaga ona nĩwe kwĩraga ũrande ũneane maũnjĩkĩrĩte nĩguo hana wega nguo cia Susan I mean Eunice ndũrĩ waigua kĩarĩrio we kĩndũ ndĩrenda kũhana gĩakwĩra hihi mũndũ agĩũka akanyitwo nĩ stress kĩbagi-inĩ ũigua gĩgĩgwĩta ndũnjoe tu tondũ ihinda rĩa kũrutwo ti ikinyu njoya na nĩ ngui aragwĩta Isaka nĩ aragia tondũ ragaithia atĩrĩrĩ tondũ twambatĩte baba-rĩ twĩna ngũ twĩna kahiũ na mwaki ndũrũme ĩha ĩno yararia nĩ ndũrũme nĩyo ĩrathiĩ kũhũthwo ndũrũme nĩ yanjia kũria ndũrũme cikũ ĩrenda ndũrũme na wĩtĩkie rĩrĩa Isaka atuĩkire ndũrũme no angĩonire ndũrũme ingĩ ndũrũme nĩ itũnganaga rĩu makinya kĩrĩma-inĩ Isaka nĩ ndũrũme ĩrĩa inde gũthĩnja na haha gĩthaka he ndũrũme ĩngĩ ya Ngai ciarorana Isaka akĩeherera ndũrũme ĩrĩa yarĩ na hinya ndũrũme ĩrĩa nyini nĩyo yeheraga ĩrĩa ĩngĩ ĩgĩtigwo nĩyo ĩna maguta na nyama na ngaĩ na gũthondekwo ihu na mĩtura ĩyo ĩgĩtigwo ĩthĩnjwo ĩna indo ciothe nginya gũthondeka ndũndĩro gaka ka Isaka gatingĩathondeka kĩndũ gakĩragwo kathiĩ no gathiĩ na kũnegena koragia baba ndũrũme ĩha na ithe nĩaramwĩra we ũmĩrĩrie mũriũ Ibrahimu akuire mwaki na agĩkua ngo hamwe na kahiũ no ndakuire ndũrũme. I want to take you to that feeling that you must change your thinking and levels. Don't hate pain always. If it is negative pain, hate negative pain. Negative pain can kill you. But positive pain can make you give birth to the vision that you have ever having. In Jesus' name. Amen. In Jesus' name. Amen. I say in Jesus' name. Amen. You may be seated, kidogo. I'm so happy to see the kind of a church I have, the kind of people I preach to. When you're doing a good job, you always feel blessed. And that kind of mono, as I'm saying, when you give out, you open the doors to give in. Automatically you can give in. I'm happy today. Praise team mwaruta mwega muno. Na ndakena muno. Ndakena muno. Na he muthuri uma hara thutha wakwa na ngwĩciria arĩ oho ona rĩrĩa mũkũinaga acoka mũndũ anyita haha hena baĩ andũmĩra Regina wa irio ũrĩa ũheaga irio oka anjĩra to irio tu akuĩte rĩu ena nginya kĩndũ tũmũ nĩ mũthuri na mũthuri ũcio tũmana indo ici cia praise team atĩ no cigane. By the way, ikimwongerera baĩ nĩ ciigana mbũri mwakiuma service muthimũrĩ. Asante sana. Thank you. Mũthuri ũcio nĩ arathimwo. Auga we nĩ arathimwo mũno nĩ praise team ũmũthĩ. Ona nĩ ekũheana o kĩndũ. Now, I want us to go direct to the 2 Kings chapter 13 and 14. Ndĩmũkinyie handũ hangĩ. We get there, Joro? Are you there, Joro? Yes. Okay, verse 13 and 14. Thank you. Nariri. Yes, let's start 14 there. Thank you. Nariri. Elisha akirwara mũrimũ ũrĩa wagĩrĩire kũmũraga. Ate Elisha akirwara mũrimũ ũrĩa wagĩrĩire kũmũraga. Endelea. Nake Joashu mũthamaki wa Isiraeli agĩikũrũka agĩthiĩ harĩ we akĩmũrĩrĩra akiuga woi baba woi babai
niwe urari ngari cia Isiraeli ona andu aria mathiaga mahaicite mbarathi ciakuo. About breathe in and out, I want you, I know most of all you do writing notes, you take notes when you are preaching, you take notes when you are teaching. It's always good to do so. But always, sometimes, even if you are doing the notes, you can just snatch yourself, your eyes, and just see me for a minute, then you continue doing the notes taking. Thank you very much. Now, Mudoyo reto Joashu, ni muthamaki wa Israeli. Nake Elisha, munabii wa Ngai uria weho hindi iyo, ni murwaru na akirie gukua. Na Biblia rugaga muno ati ni arwarite murimo uria ukamuraga. Ate wageire kumuraga. That's it. Nake Joashu riria iguire muthamaki ni muru, I mean Elisha munabii wa Ngai ni murwaru, akiharuruka agithie gwake, akimukora, akimuririra, akiuga woi baba, wani warare ngari cia Israeli ciaita ona andu aria mathiaga macaicite haha niho wira wa uthinjiri urituhagira haha. Riria mundu ananyina murwaru na arakwira bishopu Ngai waku ni ahonie mami. I can tell you one day, Joro, you still have to work on my mics. They are too sharp. A lot of reverbs. Remove the echo. Just make it dry, but make it heavier. Because I have the big monitors here to serve me. Remember how to keep the destiny of a speaker is to take care of the voice. Because the voice of any speaker is life. Oh, yes. Now, mundu ni akoragwo ni maundu e munabii akarigwo egutaura atia. Ndakore mundu ni ajerire undu na mundu ucio ndari kuraihu guku dini ino. De Jeremani thiete kuhunjia kuo kondu gwitagwo Berlin. Mundu wa Ngai akihurira thimu guku akenjira daddy tajira atiriri oro wegie kuhona mutumia wakwa. Ndiamucokeire ngamura no ndiroria Ngai no ngweterera njira na ni ndiui. Gicoka ngioka guku gikira ta wiki igire rucini rumwe uyu akenjoria daddy oguo fiu Ngai arendete mutumia uyu wakwa athie ngemuria because my wife is gone. Ndianjira atiriri no acoke. Ndienda kona hinde irizo ta riu being the bishop, the priest, but I thank God because of this man today we are speaking about. But even the prophet didn't tell him anything. When you are at Garisha Israeli, continue reading. Nake Elisha akimwira atiri oya uta ona megue. Thikiririai, oya uta ona megue. Nake agikioya uta ona megue. Nake akira muthamaki wa Isiraeli atiri leu nyita uta na guoko. Nake akiunyita. Nake Elisha akaigirira moko meri. Iguru ria moko ma muthamaki. Agicoka akimwira atiri hingura ndirisha ya mwena wa irathiro. You know, I want to teach you something very powerful today. Modoyo wa Ngai akinya kwe munabii. Akinya kwe munabii. Arera munabii atire na muthaki. Woi fafa. When you are at Garisha Israeli, onere mathia mahaicete. Maybe ndukimenya kuga guo ni atia. Kuga ni orare Garisha Israeli na ramathia mahaicete ni kuga ni we lead of the army. Garisha cia jeshi faru. Taichi murona yaikio ni ithaeriki. Isiaraikia Irani oro cini no tuko ithaeriki karangaga ikia ni ageretie kwaririo atige kurakara no murakaru na no arauga no wege kondu ringi ni arenda gutigirira ati Irani ni mage handafu na mate ithaeriki na maithe tamau. Ithaeriki ni president wa America Trump ni we ithaeriki mona kwake ora mukuru tagwo Eriki tuli arika nake.
Leure indo icio ireikio ifa misara ikagera igoro ikagwa ogetua guthi kwamukira muthamaki ucio kimwira woi papai mwene matharaita ma America ona andu aria macikagia. That's what he mean. Ogwo kinya mbere ya munabii na era munabii we ni urari ngari cia Israeli ona aria mathia mahaicite na ke Israeli munabii akirite tu, they are just looking at him. Akimwira okioe aha ngai ni andeithia haha ore tuguthie to ni gwenda munyito ndo munene muno. Akimwira okioe otagucio na migwe akinyita anyitete o mundu uyu na ni murwaru agiuka akeigerera mako make iguru wa mamuthamaki. Look at here, look at here. Kira gituma muone andu makirugamana basha cia Thanksgiving. Ukiona mandu mage seed bego yo ndo arenda ngai amuhingirie. The reason why we cannot allow anybody urahanda seed yo ndo aretekeria ngai kana mundu urenda kigongona kina arenda guthinjira ngai nundu wakio kana mundu ragatha ngai ni nginya moko make matamburuke kigongona ini na kemunabii aigirire iguru. Can you see this? Oh yes. No nyita haha wira wa munabii ti gugutaithia kuratha ni moko igirira he maku magaege shunguruma kamirongo 8 ya munabii negetha kuma hau oikie mugwi na ni tondu ndi munabii wa ngai umuthi ni ndarathima maguta maya negetha moko mandu aria meguka umuthi mahutie maguta maya ngai wakwa arweka uria kwagirire gwikwo rira munabii aigirira kindu kana mundu moko in Jesus name. Amen. Once aigirire moko agetigana nake agicoka urire-ini agetigana nake. I want to tell you something. I'll never be your brother. I'll never be your husband. I'll never be your son. I'll remain your prophet. Na twarekania nawe wauma haha tiga gweterera cia maingi tugathi kwago kuragurirwo tugathi kwa nabii aya kuruta ndungu na maguta we umana wauga atiriri ne ndaburukirie moko makwa na kemunabii aigirira iguru. Now I will go. Oh yes. Amen. There's something I want you to learn from this. Sometimes I'll not do anything to you. I may never be your boss. I think I have enough employees. I'll never be your brother, not your cousin. What am I here? Why do you come here? Why do you come to me? Because you know, Gai roho wakini ukuhinyagiria te muthuri uria he kindu kagaya kuo kurutha makine wa Ngai. Tondu guku tutimucokanire tuike maundu mau mangi. Techniques ni nyingi na statistics cia kuyuria andu kanitha. But we are not good in those things. We are not for those things. Hatutaleta kiwete ambaye hajakuwa kiwete hapa. Tutige kama huduma sio. Utikikura thera andu ate ni Ngai urauga na ntwetiwe. So listen to me. Mundu ataburukia moko atigana na muthuri uyu. Na kiamenya wira wa munabii ni wathira. No he kindu kimwe atigairie. Dahete direction. The secret of the people who knows the strength of their prophet, they never ignore the prophet. Oh yes. The Bible says it's by the hand of prophet Ngai amurutire Misiri na no ndo wa guoko kwa munabii amukinyirie Kanani. Oh yes. He preserved him. By the hand of prophet you are delivered. By the hands of prophet you are protected. Oh yes. You are well rehabilitated. Oh yes. You are well kept. Now oh my God. Joashu arekio na munabii achiriti horo no wathira munabii akemurora regi akemura riwe kogwa thie ogotuthie ko nake akira muthamaki wa Israeli atiri leo nyita utana guoko leo nyita utana guoko ro nyita guo nake akiunyita akianyita nake Elisha akaigirira moko make na githia kigirira no watu cokia thutha muno we nawe agicoka akimwira atiri cannot read the Bible like a third wife. I'm sorry daddy. Yes, read like a man. Hada kinya tukathira mbere. I'm not a Sunday school teacher. Thank you. Yes, tuendelee. Agicoka akimwira atiri hingura ndirisha ya mwena wa irathiro. Listen here. Thio hingura ndirisha ya mwena wa irathiro. Tathie tu ona haria mwena wa irathiro uhingure ndirisha oyo iharia tembere hapa tu. Akamwira thio hingura ndirisha
ogora na moire tu cyo kwa githie ya mwana wa irathiro ni kwirwarerwo eto thie ndirica-ini munabii ni arakwira muthamaki hiuha umenyana na muthamaki akinya ndirica ni kiro hingura the way she's opening hingura nake akimehingura nake akihingura hindi ya Elisha akimwira atiri tabai munyita haha ndirica ino ya irathiro na ya ithwiro na ya ruguru na east nyamu icio ciothe ni ndirica no ndirica ya ina kema na baraka na maciaro no munabii oeha nekera murathie ya ithwiro thie ya irathiro nake Ngai witu thaa ici arokuonereria ni ndirica-ini iriku. Oh yes. Arokuonereria ni ndirica-ini iriku. Oh yes. Arokuonereria ni ndirica imwe iriku. Oh yes. Amen. Are you hearing me? Oh yes. Nemoe thini wa congregation ino nemoe hihi goko gutiri mundu mukigu ndika mutioi wewe mugi we mukigu Asha. we mundu Yes. ndirori atiriri nemoe goko ni kuri mundu utari mukigu uriku Nie. Nie. ateo Nie. we nduri mukigu Eh. ndukegua kogu nyone nduri mundu mukigu igagua kothi he maundu oi nikio tangitwo mukigu ni oi ngari ni ciendagio handu cititwo famu-ini ni mucionaga goko Thika Road mini Thika Road ni kwa ite Kiambu Road Yes. nikuo kwa ngari kore mundu ni arero mune aroraga kuri ikaraga niki kiendagio Kiambu Road ni ngari na mwana wa guthi na Runda ni ngari ugithina goko riu ta goko turi ni iria ria kungithia mwana nginya ria mutu guku ndagio iria ria mutu na thuiti ya kuongo ugithiaga wanyita bypass gukendio mishuma shuma cia gwaka maturubare na mabati maria magoro iyo ni bypass Kiambu Road ngari nginya hari mo ndirathiite kuria hau tone mutugo wakwa kurage ngari iri rendio ngerero ni milioni 22 ndira muyu tucio oya namba yakwa ningukwariria na uheo yaku ningukwira muthenya ndiroka tuigeno kana tukuigeno igayo neo no ningi tondu toyo tu na toni ndirenda rio ne ndiai no ngo ona riu handikitwo ngoro-ini yakwa na hau no nde hatire handu hatirite no ndithi tigaga wariria nginya kindu utari ugakirora biu ukona na mbia cia nyama utwarire ciana ciaku na mutumia waku ukarora nyama io no kamoria kiro niki njoheirwo ndugeirwo kauga okay kejuke no watiga wauga kejuke ne nyama ire urera kejuke ni uguthie na wage guka muthenya una wiki ino no waugire na kanua gaku kejuke muthenya ucio ni ugakinya mwire ni ndari haha na ngikwira ni ndiroka ndikio ndiramure ndirenda muri andu mathogothetwo mutu ndenda kumuthenia mitwe ndenda kumuthukia mitwe muyuru ni witikio. Oh yes. Negogoca Ngai ni kanitha iria ciandarire korerwo kanitha-ini cia Pentecostal ndatonyirie urume muingi muno wa kwigwatira na ngikirira meri-ini iyo mutigecirie kuma Kaimbaga uke utuike mugambo Nairobi Nairobi ni kuri ene Nairobi ni kuri athuri athuri matihitukaguo uguo ni gukuria ene Nairobi ni athuri a Murang'a twokaga uguo rigitwo wa thiko na ndoria mundu umwe atene ndiroka Nairobi akinjira ati we ati ndikamuinene cia Nairobi ndokite ria mbere ngacoka gicagi gacoka kamera riu ndoka Nairobi biu ndigacoka ndikaraga Nairobi akenja ati utindo kinyiniro wa Nairobi ni ndari kuo gutari kioro twoyaga matatu tugathi kioro Ngongu we town tamaji mundu ajirite ogwo ati gususu ati maigwa gususu akaingira mbathi agathi asusu Ngongu agoka akaja inyikithi mutire na cia kanjo kunjigwa ni murihaga inyu muriaga gwi cioro yani kuri andu moi guthararia ndama ya mundu tamaji ni akinjira ati kioro ndithia Ngongu ati gususu tu tunawacoka town ukorwo no ndungi bado no Ngongu can I tell you something agikorwo ni kuhithanirio ni Ngai tutuike andu guku ndarorogwa mwanyu kicagi kwanyu nginya wona mundu ta Mweni ati ni PA wa Bishop munene nawe mwenye ona ndoi biu no ndui etu wa Mugikuyu anajifanyanga Mugikuyu tu no ni muikamba kivinjo mwano
wazia ta mwana inoana ucio niguo Ngai aria athiete atugucetie agatukinyia handu tutire irimu tukire Nairobi tukiaragia Gikuyu gitu na ni gwa Githwairi tu riu twi handu wa Gikuyu tukiaria Gikuyu Ngai ni ari maundu make no handu hamwe tu hangithukana ungiaga mundu gitagwo munabii uria witagwo munyoneri toria twitaga mami witu uyu niwe maitu munyoneri ni Ngai wanyoneire ni kioni wonire you need somebody akore munabii either spiritual kana na kanua gake akore connector akore destiny maker atari njira ile citagwo pathfinders andu aingi when you lack these people kuma rutania mucie cukuru kuma hujeta ithue aria me radio-ini nako mangiaga umenyi wa gugutaura at the end of the day ugekora we mundu muthaka muno mukoro muno ukirie gukua na ni hindi uraririkana warotete atia ta imagine ugekua we muthiniku na dream yaku yako na we mundu kunene muno why did the dream stop something lacked todo mundu mugima ne ndemurite kaingi akinya guciria ta mwana ni akorwo mundu mukigu todo ciana ni njugi cioragio na nturagio tuthukuru uguo especially mari na thare na kuni njiguaga uguo ithu twakebirie wanu ni uguo no ni woragio wenda konene hogatuika ki when you grow old what do you want to be mundu akaukaga pilot akamakuga teacher to ni twendete mwarimu mwe pio mundu muthathomithagia hau ari mwarimu Mr. Kamau was driving a bus na Tom and Mary akamakaga askari policeman ithene murevi ni wagwithugumira ni wa taka gukamuthenya kaya radio akendia kanywa akakendia gita yanyu ya family gita mwahetwo birthday manjiri mwana muthuri tocio uramune bio kamwira itha wa karo gerera haria thukuru-ini othio kirihagira karo feed icio ni ngiri 20 ciatigarite kuga ngogero hau ukamuna thutha wa thiko icio muriu na bia cia mwana iranyuirwo ni muthe uria menyera uyu ni urimu mwana no wagirwo kwirwo ni aranyuire bia cia thukuru no tikuga mwana bia cia thukuru iranyuirwo ni ithe no kwagirwo kunyua no kwagirwo kuria bia cia thukuru eti mwana ndramuna ire bia arathi korora na gukorora na bia cia thukuru riu ti mwana wa urire ni ithe kuri andu tafatarite gutindo gitindanira nao rora calculation cia move yaku where you are moving to the directions you are going and what you want to achieve always be negotiable always be negotiating hage issues sigiamurani andu but if the issue is not negotiable just run away. I always tell you it's not a matter you keep a relationship that will kill you. No need to keep a wife who will kill you. No need to keep a husband who will kill you. Hatira wa thamu hito kio cio twalirwa ne prophet ne apostle Ebu ngayuga ndete digano tene athoire digano ne digano athoire niguo twerirwo no ti andu athoire hatwerirwo tene aregete andu ne digano kwa na thina nayo no ti aciene gutwarirwa aciene o issues iria muragerera. You must do your calculations. There are some things that you need to put a full stop, not to continue. And you know, I have said this again and again and again. Even my new come on, my latest come on, the comeback here, Koran daso kare duini. Digeta wera naga ugohoro, non daso kile magesa. And I've been telling you, mufio gino kagwa kumutumia kwa kukome maita meri, okago unyone. Umete kore nidia kukomerege era OCS. Leu ti thero riho thai city hende ya mami aria marugaga iro igaito agacoka riko ringi agathenja ngoko karugira baba wanyu akameita tha mugwanja cotuko akathike agathenja ringi nyugo itana kokoro athure cio matiaria rika riaku rika riu ritia bari wite ngoko tawe jano wekireire ngoko acio matiaria no horo ucio na ona tiga kwenda guita ngoko ona kono wende guita waraho gutire gwa guitwo na ore oraitirwo ati acio maitagirwo itayo ore tugakuona torari ta ikundu hura ngitwo guko gukira majembe huri to kinya ni majembe uwage we kamawe mbaya ndugacoka thia tumia tha ici ti kwega athuri acio maitaga uguo athuri acio mari na atumia matengeragia atenyina njorogere nda kuhurwo na nyahunyo na mukwanju
nyina njoroge agacomoka tondu ati muriu arumirirwo ni muthuriwe athutha mutengeretira ni utukwa kahura kona kiugo ine agaikurukirira mugunda akarugama maigoya akaigwa akora irima mbere akera muthuri uyu mutengeretie itha wa nduta coka mwana wario hau hena irima regerorio atengerete regerorio itha wa mere tamenya ni mutumia mwega arahonokia kinya tho iria mukinyirite na athie waraho rĩu thiũgerio tengerie nyina waraho ona irima karũgama mwena ũrĩa akũrega ũka nyorotha ũkogua ũkĩte one nginya ona torora coka gwa nini ũguo one nyorotha wagamba irima tubu akwĩre God is God we hau thĩ akĩrega waraho God is God nĩanjĩkĩra wega na agagwĩkaga ũguo akuonia we hau thĩ rĩu ndũkagerie ndĩmwĩra ndeto-inĩ cia thuri rĩrĩa tũrĩkorwo na inyuĩ ũrĩa thuri mareka thikũ icio. But I was saying today is Sunday, I think Saturday, Friday, Thursday, he mũndũ ndakarĩtie mũno, mũndũ kũndakaria biũ nĩ mũthigari wa jeshi KDF agacoka akoya kahiũ agatheca mũtumia tũhiũ tũtatũ mbere ya mũirĩtu wa wĩra na mwana. A trained officer, a member, an officer on honorable members of FDK, ama KDF, FDK ni araya, KDF, atena ni staff wakishuguruma kia Mkenya kile gitagwo kia andũ a gĩtĩo ugacoka magathira ni mutwe. How can you do that? Hata mimi nauliza huyo mama lakini amekufa. Agitime borithi maita matatu akaripoti ni ararithiritanwo nagokoga koma kou atagathi guthamaga koma kwa muiritu mundu nagoko ringi na ni murume akamura ni bia ngoheaga ni mutumia heanaga ni yohea mundu irio ona thi kunywa haura gethi muthigari wa jeshi ronio etarore hago na muhiki uyu muiritu munini wakana kamwe a very beautiful lady, yani a useless man. Ni umwe wa Kenya Defense Forces arumenyo ni ina moko kindly mutigitwe terume matira gogo drambu no muthenya goko fara mukiuga one time mwete ginya meri ndonia yaha ni ndio watamu one mwe yende wa ngai ndokanetekire gutuka useless he mundurume is when you stop your mind to continue. Ndugeciria mwiciririo cio muthuri uyu mutumia ora waku ri to mutigio goko kanitha ukio twire riu ri Bishop mutumia ucio njikaragirai nake to ni anogetie ndamuheana gwi kanitha uria tuonete ndo maratu speaker William moto speaker igire ndanakua ona we no ukehe utuhe mutumia uria ndumuheanaga indo ici ingi kuri marehaga nginya ngoima ndo mutigio hari onyitite uguo wathi kuraga wake ndumurehe ota ngoima tutigire tukumuthondeka tukumwaria tukumumirira tukumuhonia ngoro ne kumenya kire murorania nawe ni gukorwo wathi weciria kundu kungi mugie na ihinda riu ringi It's very painful kuona ati mundu arauma agokagara mutumia ogu agathiriko muiritu airage akia gasi na kene kahiu arekirana ni muthigari wa jeshi agacoka agakora mutumia direct kaira muiritu anerere kumugereria ni muhure kahiu akomeirwo nginya undu mutumia akauma na kahiu nginya nja hari agacomoreirie agite aikuruka akigwa and later she's dead. Is that death meaningful? No. Is that important? No. Can you shout better? Is that important? No. Kile kigituma we unyite kiongo giaku gikurukire fo ya mwanari niki kiu. Why can you kill? Why can you do so? Todo manake. Principle. The hardest part of wisdom is learning to stay silent when the ego wants to speak. Thank you. Thank you very much. You know, ego is the power ya drive kuonania refa yaku na mwitio waku. You show your ego. Like now, you know, when I'm here, I have my ego. Ego ni tumaga walk ori orenda kurigana mwitio ucio wa hideo. But when ego wants your pride, your force, kuonania tio dutki,
when it comes, stop it by being silent. By being silent. By being silent. If this KDF soldier agashoketwa kabisa Jesse kareko na kirarori mutumia matinyo moya ine. Number 2, if anything, ona mukawaro tiagetu ikire ihiga ria cumbe na roti ndarogamire amutigira hu akio me ihiga ne gacono ne ng'ombe kana thwariga cia weru ratire na mundu tukire ihiga wake wakimenya mutumia moru akwere tonda karore thutha na arora akigwe migambo ya nyina wa rusi magikaya ne kuhia no cio nyina wa rusi ko jano ya salonist wake kagwe mugambo ke kamenya ne kuhidi arahia agacoka na kiroti ndehogorire makire ko ne ire twekera mutikarora nyoko riu ne ihiga kare cio no ne mburi tothie. There are some things that even me myself on the Bishop munene wanyu, if this woman no aheterie mahetia maria mutumia ngeka goko thi, I can only do one thing. I cannot kill. Maisha yake kuchapwa alikuwa msichana ili mbipita hiyo si kitu kama hiyo. Huyo aweze kaa pande ile na mimi turudishiane maneno na watoto, hakuna. That cannot be. Okay, gari yaku na nyenyu athuri terera we gari yaku othie na ikuru thiko inya kana othina guku ma summit ugacoka thiko ya gatano horo utari ho eni okay no kokore mutumia ndarakwareria reke we na scandal ndararia nena horu mundu magana atai magathi ugacoka mucuko ya ciana ugathina cio handu kirabu-ini ukari haika kwa marangi goko ginya ritho ikande kwa yekiro ikahana nyau gaciko na mabaruni matare na gitomi na temutero tugucagio kauma kahoyo ciana icio ciacoka mucici hana uguo na nirite pizza nirite ke ginya kitchen ugicoka na ciana icio ire ithatu kana ithano ciothe iraina baba andu hothe harero baba one time no two time over mauga agweta dadi makugenda di two time mama gakoro wiki mwena ria atari kura one mwe wana ciana murugamirie kiama mwe DCP ugu niguo mithako thakagwo ndagitari ndungioya kahiu uthece mutumia waku. Remember, someone by being your wife hatire guarantee oandikite kana warranty hatire kindu gitagwo niwe wiki tu ugenjoy muturira wake. Ena ciana maramubatara kumu enjoy, ena sisters, ena brothers cia batara gukenagira mwana wao, ena nyina bataire kuona mwari, ena ithe bataire akaracirio, ena arata mathomaga nao ne kundu ahuraga biashara he wira arutaga he mundu andikite kana ateithagia wahinga wabici ino niki ni undu wa mwena waku tu na ino no wabici ino mawabici thate kindu ihana county. How can you destroy one person because of one door, because of one thinking? I felt so bad to see that lady. How many have seen that picture, your video? Ya huyo mama wa Nakuru huyo. Sijui naitwa Anita something. I felt bad. I felt bad. I really felt bad. Koja gikuyu gitu. Ngoda kumwira ringi na ringi gikuyu. Ngano ingi tuiguaga TV ini ti cia rurire rwitu. Ciguikaga kwa ndurire ingi na kou. Mutumia ororagirwo, mutumia ikirisia na ithano rowe, muthuri we oragire na oraga muka, mundu angawekire ate, ukaigwa muthigari arathia kwa mucinga karatha thigari ingi tora wekitwo gwero ndoreti na warora biu ni andu ana guku gwitu tutekinyete hau ona maitoge koyo na mobi matiakinyete hau. Kai Yusufu ndari na hoti wa kuraga Maria amukorete na ihuri rari riake. Ewe Yusufu tiarete we twene we Yusufu one Maria arakora tete na ihu no muthina mbere korona Maria. Yusufu akumenya kitu alikuwa mwanaume alitoroka horera ciarete huruka gwera arume nio moraga thiko ici na munyita hau wega Steve tigakodora na tension ndakuona murorero radorero oguo uradora ta DCI ndondo thutha waku neho munene ikaire the boss is your on the back na ni araigwa kuigua arumeni o marora tondu riri mutumi oyo huthira oyo we haha wakwari angiuga ni kuma nyumba atari na mwana we kubanga indo ciake nguo na maguta na documents
no afange thiko ici igiri ongerera cia ciana wiki igiri magigatukane marauma harabatarania rori icio FVZ icio ithatu na nakata todia kuvokera iyo ni meri ate agegathie niki turathumbura ni hau akibanga ito turagane niki aikoro solution ni gikuore we mundrume no umera ithi mundrume fatara indo igiri thimo na saja o uguo tu thimo na saja only icio no ume ori o ndagikeo Dauga thimo alikuwa na message ino kinyira ale maranyo na screen ni if they no wego kumushie ogesofo ne kuraga mutumia just run away get out of that place because kana rare muthigari wa KDF mutumia gothimberera na akegothie ku mwana ati gwatia okioraga mutumia menya we yuraga na wa muraga tondu mwana agetikwo gutona we gukorwo jera forever sasa arumera twe hareke nyonanie riki munyonie riki no kidding ne twakoma kuragana tutikianire hau ithu turi athuri a Gideon a priesthood fellowship ne twakoma roho wa muthuri wa kuraga mutumia wake na nyina wa ciana ciake ne twakoma ngomeo in Jesus name. Now, you know, I have a lot of guidance in me. God perfected me or set up a lot of books inside me to open whenever I'm speaking. You need a person who is like talking to you like I am doing. This is the prophet, this is the elder. Monafi era Modamaki. Vie ohingure Ndirica ya Mwena wa Irathiro. Joro, if you don't mind, njikirira kautu, kiugo kiutu, ukiota ko highlight only Ndirica. Hingura atiriri, akicoka kimura atiriri. Tutithomei. Hingura Ndirica ya Mwena wa Irathiro. Nake akimihingura. Hĩndĩ ĩyo Elisha akimwira atiri. Ikia mũguĩ. Nake akiwoikia. Rogama. Mutu yuri akinya kwa Elisha ne tuthomire wega erirwo atiriri. Nyita uta waku. Nego Philomena. Nyita uta waku. Inyumu hana murajigwa. Nyita ki waku na meguye. Nake Elisha gukakigirira ki moko make iguru. Can you remember that? Oh yes. No, I Canada some few minutes ago. Akigirira moko make na kishoka gikara thia keja kuratha. Aramwira atiriri. Hingura Ndirica ya Mwena wa Irathiro. Beha omothe no ngibere yanyu ndirugura ho Ngai. No korwo tu thina waku no kwaga kumenya ni ha. Oge we naguo no menyi we naguo. No ndui ni ha. We na moko make hingura Ndirica no ndui ni riku. Roho wa Ngai omothe niage igoro riaku na kuonia Ndirica eria okuhingura to overcome all the battles in your life. Oh yes. Ngai rathimo moko maya moetwo iguru. Moko maya mangehingura Ndirica. Amen. Mana rigwo ni yeme kuhingura. Oh yes. Mana tonya kundu matagireire. Oh yes. Mana giginyana na ingita kahinguka. Makageria makorwo ni hinya. Ona magatuka discouraged. Na riu moko maya mao ndatamborokia moko makwa tamona vi wa nyomba ino na we roho wa Ngai wi iguru riakwa ndatamborokia moko makwa iguru ria moko mao kuma riu manyite ota na manyite wegue in the name of Jesus. Amen. Oh yes. Ahingura Ndirica arendera mutwara riu akamora ikiamegwe ikiamogwe. That is one. That one is a word of interest. Mark the word of interest one. Ikiamogwe sio ni umwe nake akiwoikia. Nake akioikia
Agicoka akiuga atiri. Agicoka akiuga atiri. Ucio nĩ mũguĩ wa Jehova wa gũtorania. Tathiwa taiguai. Ero hingura ndirica ya mwena wa irathiro. Acokerwo taikia mũguĩ. Riria ũgucia rĩ. Aoheritwa. Hey. Na rĩko ndĩna andũ magĩtwara na niĩ speed na Bible ĩngĩ. Genesis chapter 29 verse number 32. Ndenda tũtwarane. Ndirenda thame hau. Tũgacoke ningĩ wanjie kũguraguria. No utige kĩndũ ho. One. Takufundisha tu tunaenda kijeshi. Utige kĩndũ ho nĩgetha tũcoke quickly. Okay, ona tiga reke tũthome harĩa. Thoma screen-inĩ. Lea agĩkĩgĩa ihu. Agĩciara kahĩĩ. Agĩgeta Rubeni. Nĩ ũndũ oigire atĩrĩ. Nĩgũkorwo Jehova nĩonete mathĩna makwa. Nĩ ũndũ rĩu mũthuri wakwa nĩekũnyenda. Thiĩ na mbere. Nake agĩkĩgĩa ihu rĩngĩ. Agĩciara kana. Agĩkĩa kangĩ. Akiuga atĩrĩ. Nĩgũkorwo Jehova nĩaiguĩte. Atĩ ndĩmũthũre. Na tondũ ũcio. Akahe kahĩĩ gaka onako. Agĩgeta Simeoni. Ningĩ akĩgĩa ihu rĩngĩ. Agĩciara kahĩĩ kangĩ. Akiuga atĩrĩ. Rĩu ihinda rĩrĩ. Niĩ na mũthuri wakwa. Nĩtũgũtũrania anyendete. Nĩguo. Nĩ ũndũ nĩndĩmũciarĩire ihĩ ithatũ. Tondũ ũcio gagĩtwo Lawi. Ndenda mũthimo thikagĩrĩria okana karetwo atĩa. Kambere kerirwo atĩa. Niĩ ndĩmũnyarare. Gakangĩ Jehova nĩanjigua. Gaka kangĩ rĩu nĩngwendwo nĩ mũthuri wakwa. Gakana. Ningĩ akĩgĩa ihu rĩngĩ. Agĩciara kahĩĩ kangĩ. Akiuga atĩrĩ. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ kũgatha Jehova. Agĩgeta Juda. Thutha wa ũguo akĩrũgamĩra agĩtiga gũciara. Ndamũria atĩrĩrĩ nĩ tondũ mũranjigua. Mũtumia ũyũ agaciara kana. Agageta rĩtwa rĩa kwao. Rĩa gũciarwo kwao. Agacoka karĩta rĩngĩ prophetic. Atĩ gaka ndaciara rĩu mũthuri wakwa nĩekũnyenda. Gaka ndaciara ndĩgetaga atĩrĩrĩ. Rĩu nĩngũgatha Ngai. Gaka nĩ Jehova nĩnjiguĩrĩire tha. Can you imagine kumani no mũthĩ tondũ ndamũrire Sunday. Nĩtuona maũndũ andũ erĩ rĩu mareta kana kĩndũ. Tondũ nĩtuonire nginya Rakeli na nĩtũrĩona rĩngĩ. Tũracokire kũgĩa oro nake. Atwĩtaga marĩtwo natuo. Na ũndũ ũrĩa ningĩ ndona haha rĩ. Niĩ ndiũĩ kana list-inĩ ya mĩthĩna manyu nĩmũmaheaga marĩtwa. Na niĩ ndikwenda mũmateage. Niĩ no nyende kuona wandĩkaga noti-inĩ maũndũ marĩa ũgeragĩra, moritũ marĩa ũgeragĩra. Ĩkĩraga hau nĩ marĩ. No karika kwa rĩmwe mwaka ũrĩkũ ũkandĩka. Tondũ tũraugire nĩ nginya kũkũhinga ũndũ ũrĩa wĩtagwo before and after. Ĩtiguo? After gũka nĩ ũndũ nĩ ũronania ndahanaga ũũ Ngai atokĩte. Niendera mũndũ kiuga ndarĩ ũũ nginya waciara kana nginya arĩa mekũgĩa twana twao ũgageka rĩtwa rĩrĩ Ngai na no rathi. Tathikĩrĩria mũguĩ ũyũ erwo agucie mũguĩ nake hana aya agucia mũguĩ auga atĩa. Ũcio nĩ mũguĩ wa Jehova wa gũtorania. Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ndenda ũtare mĩguĩ yaku na mĩigĩrĩre rĩtwa na ũrĩa ũrenda gwĩka ũigĩrĩre rĩtwa. Kĩrĩa ona tũkĩhoera andũ haha nĩ ũndũ wa mawĩra marathi kwambia nĩgetha twanĩrĩre ũcio nĩ mũguĩ wa Ngai. Ũndũ ũcio ũrenda gwĩka na ndĩrenda gũkwĩra ũndũ ũcio ũrenda gwĩka no ũcio ũrekire ũcio ũrarera na ũratindĩkĩrĩria ũgatuĩka ũndũ. Ndenda ũhe rĩtwa ũmũthĩ na ũhe rĩtwa ũmũthĩ no wĩtage ũguo. Ĩtaga nginya rĩtwa rĩra waku ũngĩ. Ningĩ nĩgĩra tumia na maciaraga twana magatwĩta Victory marĩtwa maritũ mogi. And I have been so deep. Gĩtuĩria hinya wa marĩtwa. Ũrĩa rĩtwa rĩtagwo. I don't know. Kana thĩinĩ waku no kuume maũndũ. Nĩ wonaga thĩinĩ tũrahunjia even the book of prophets mabuku mamwe mandĩkĩtwo nĩ anabii. Jehova etĩtwo maũndũ marĩa maringaine na ũrĩa kĩire mũndũ. Ũrĩa wahereirwo kĩrĩma-inĩ hĩndĩ ya ng'aragu etaga Ngai Njire. Jehova Njire. Ũrĩa ngĩ wekirwo kĩũndũ akamwĩta Elohim.
gutire mundu tari weta ngai ene mwe ngai ndetagwo ngai ni ndurire ciothe ngai etagwo ni agikuyu ngai acha kama mutaka Nyasaye amathai mamwitaga atia engai hey ekaba wewe muikabeta kwa ngai atia moyai timuhonokia anamuita nini kwenyu wewe ulitorokea Kikuyuni kabisa ngai uliza mkaba mmoja utaniambia kabla tumalize amero mamwitaga atia so vitu tu wewe mumero murungu ke ikabane moyai hey na nikikutoka twende kuthondeketa kwa ngai ni andu othe you know they be meaning the same taru simeru nyinyi mnaita Roho Mtakatifu kirundu mutheru tamajiro gitara ho kirundu ta imagine mundu akiro gwetara hote kirundu ungegetigira kirundu kiu but because we have many languages atoni metaga ngai Erohimu makamweta Mesaya Jesu mamutega Mesaya weko ndote kwa katume kagai ko hetete kwa mutewe wa metafifo ageto divei ageto mugate ageto sube ageto mai kumani no muthi ni ndreda priesthood mume mundu etete undu kindu no kro kigite mbere ya kione kigiaku amen na ndimwirite maingi na ngathaitha ngai wakwa mutigakua muri akoro ni kuhinyiririka you'll be there at grace and with grace amen and you'll be all in grace and grace oh yes ladies ndomo heta example nyingi ya gutuika shosho wa inegene shosho yiro ni uru ginya ciana ciaku amona akira ogwo akire kwinyukwa na ni mwana yani ginya ciana shosho we ni muru you cannot be lady hati ndungikura wega shosho takau asa you should be a shosho full of grace tese ciana ciaku na ikora tondu wa kinya miaka ya 17 8 wi mundu murakaru ikei mugu muge ni ndigaga gukena gutura ndi mukenu neiga na mathoira thina ko tangiuga ni gutura itare na thina mwera poverty delete my mwera shaitani adiriti namba yaku mafukuine mao oh yes that poverty will never have your contact oh yes poverty and sicknesses will no longer have your contact yes na muona daratharia ngoma muona wake daratharia mwena waku ikira hali hako delete delete for everyone within the time delete for everyone horia kule gothe iguthiete tharia we should not keep communication and contact with diseases in Jesus name we cannot amen. We should overcome that no ginya tutaburuki guko twere ngai undu ati hotani uyu ndenaguo ngai arokuonia tu ne hatumaga mundu athamake ngomuhoya mwitikire tore twekaga tene na andu atene mararaga handu haria araririra akahahe ritwa neguo ona Jakubu haria komire akaiga higa na gaita maguta iyo nira marakuga atiriri ni ngagera haha ringi aria mathiaga handu nyarairwo na handu andu makuhuthetie thie horo ucio kana umuthi ukiuma hauge ni ngoka ringi no ndigakorwo hano it happens heire madaha icaka ngithi gwitu ngahaica irema cia handu hetagwo Roriundu na hena mahigana ni nguitaga koto ni nguire mami kamutu na ni ndageraga cira kau haria kuma haria tucukagira ngari ngagera handu hau ni kilomita ta 10 na kindu uguo ngawoku ngari ngarui ngambatirira karu getagwo Roriundu ngambata Roriundu kirima iguru giaka gya gwa Sabora ngaikuruka ngona gwitu oku ngatuikania ngathi ngakinya no ndathiaga ngiraga njira yo ringi ati nie kuhindi we utakanyona we nderaga njira yo guo we kwe muthenya utakanyona na ndenda ukura fareo ndiagite miaka 30 riu
kuma rira ndaciarire gacira kau ria mbere kuma rira muico rira ndagerira huria muico niko ndatoire ndeithagia ndikahi na mauturire maguthambira na ihe na gwika maundu mabitu kona kuhita no ni nderire njira yo muthenya umwe ni ukariganirwo nini na ndagerire ho maingi muno ngimiraga na ni nyendaga aria matatigaga kuga uria mandakuga uga na ringi na ringi na ringi iraga nginya ihiga ri hau hanyu faro rira ihiga riu wewe ndo toda kona na Oh yes. Ngai mutijigua bara ndiramwareria tondu nie ndi muhiano mwega uria Ngai anjikeire na haria ndutete. Oh yes. Nie ngomakie kaundu ngegura ngari ya mbere maito wanyu ari muhiki hindi yo twainoka gicagi ni atuthumbũrire muno na ringi tugithie na tugikua nephew yake tondu makanika ngari yo itu ri kabotige huiru spare ukue makanika na ne kuma Nairobi kinya Kaibagama kilomita igana ria 8 almost no tuna makanika we na kabagi na waya na tutui na mahiga ma tosi tondu higa na tosi ni roraga tukoya kanya mukari ga thiinie no ndo guthondeka spark haria distributor ini twakinya muci makanika ga koma tukoga nturumie tuthiko my brother ndegeruruma kahuro iguru ningi tugeterera agakoma ningi na ngoma yekaga uguo njoke njira iria ndaugite ni ndathama ungikona ndu warathimwo naguo gietumagerio ndukanecire Ngai ni agutiganiirie Ngai e nawe na ni ararwa na thu ire ararwa nawe thina wothe urarwa na kindu urekire na kindu we nakio gotire kirathimo kia Ngai kiokagerera ruo blessings of God addeth no sorrow. Oh yes. So na ni wega kwinaga kama I'm not standing here muthomaga horo wa muthurira wa ndu witu mundu wa Ngai etagwo Ruth Junior something yako muririka ritwa reke akomete gwake nyumba na ni ahunjitie oro roho mutheru no maundu Ngai ekaga akigwa Ndirica ya hake uriri ta ya guthwo agithikiriria gikoma akigwa ya riko kwina movement riko akihingura Ndirica arora akiona ni mashaitani akira hatiri kindu arona ni amenya ni ngomora muthinia akira kindu kiu atiriri oh so it's you devil. Okay, to imagine oharaganite indo akanegena mundu akehumburia uguo kuga oh so it's you devil. Okay, ni athira mbere na toro wihurithani wa nogothi ona andu aya mucene mekage uguo eni twathiro kiruma mundu mwira ni wandikite maundu maya makwa nduta okay ogionia mundu ndurathikiriria you become tired ogionia mundu ndurathikiriria imakaniari yake they get tired. Ogikona kawira wabia kagia bara don't cross the job menya heki dukiraru nakio. I'm telling you ngoma yenda gajoke gacira kau giacokire tugicokanira fina menya maro mingi ngari yo oke githondekagwo na no yari na thina tondu kanitha ukiambiriria amwasi mekuo ngari ndoka na hau kanitha-ini thina nguo ithatu tondu kuma baba dogo kinya Nairobi ne ngukoma meri no gwira ndikira nayo kanitha ningi riu in case ndakona uiru ndiria ngwikira githomo gigithira hakagia manirira athuri othe ni murorio mutigwo ni mukuona hanini mutungatiri ti kuonwo maronwo ni ngari o maragutindika tondu ngiruruma megutigitwo meeting oka kamera to ikuruke ithi magatindika ngari nginya Koja ikarurumira Koja ta imagine kuma Ruthuri ikarurumira Koja ngaingira ngakora airetu mekunda guka gwitwa kanitha ni makinyire mbere na matiuma ngari yo moiro matatu mahorera makinyo mbere hakwa nie ndi na mwi iyiro ni ngoma and I never gave up. Ta imagine ukarega ni makinyire mbere it was trouble but God made it. Since then I went on continued driving. I can remember I bought my first car at age of 22. And God helped me. I want to, am I telling you this? Tondu dimurega maundu mukama kanemo. Na niguo tonu tonyu to kaugaga. Heka ire tukarataga kwa. Agacere tonne wana hona nyina waro. Na turega ine na kom head mokita kwa kwa kenna ni nyoni. Turega ine na kohaka ko kigataro ka kauga tene baba ogiria goke. Na ni wega muno Mr. Waraho. But one day iraga kaire tukauga ku atiriri maito
nega kora graduation yaku ugo nigo nderire muduri murata wako haria ogwetwo admin. Even when he was fighting the battle ya mutumia agekora ni hera na atigiro twana tunini, I told him keep on calling the names that will always make you cherish their mother even in her demise. Ageta kamwe engineer kaukage agatete professor. Now they are big now to tuiga na ine, but they know their names that their daddy gave them. That's not a joke. For you get with a ng'ombe, with a ng'ombe muthenya, ng'ombe isake with ng'ombe, you become a cow. You become like one of cows. Don't show you. Let me tell you. I want to ask you a question. Dagitari, iteka, dagitari. Neveteka, weteka neki. Todo no ajeta. Ogwo weteka gware hone guka. Enema. Ogwo tu. Hatire kiama kia rigo. Hatire dawa. Oko igwa tu ikarathi. I couldn't need a dagitari. Emenya. Arogama. Na iteka yes. Tamenya how ne hotoaga gaidhui. We don't call things their names. I called them with the dagitari. Tatikone. Pastor Mufea. Ine. I did not come to Munyamusio at Kagu. Rukano, Monica Mufea. He made a fair walk to Henogi. Any other father? Any other father? To an affair. To an affair. Affair. Near the on a dynamite charity. They got Monica Mufea near Menya. I go to Rame talk word, Nego da Warogama Geno, Najago, Ogetaka Kiravetaga, Ugaga Besha, Consureta. I call the Yagu and Isigu Agari. Natu, hey! Oh, yes. Atare, Guyago Kuri, it's a Tommy Kira. Guitonocore Gui, a Kirahana Motori, a Gerone Motor, Mue, Tiga, then Igu at a Gui, Tiga. Hey, Ngabe. Tolinango be ito yari jakamuna ya kamagiro kila hado yeta ko Monica. Tomitaka Monica. Ugo watu ira na hivi. Na ngobe eto ona kitumike kwa kasi yaro ore. Yes you turn stand wa sister. Now let me tell you. When you say orogameteja Monica, ngobe ona kunywa maene ya tiga. Na ni ngobe atina niwe hita ko Monica. I can't go bene you in a go where right on a bully right or Jiro, Biro, Jogu, whatever. Can you imagine? Kiriawe teka go kode, todo ne kiti gehairori, to agete tekaga. Be a igri, Koigana, Kunamatano, Sige tekago guo. The way you call them. Guo etago guo. Nami the bayo, Taruka shall be created. Nario Yawaka describing again or Kaguri. Noria can't be on the Messiah Maku. Ekitamukane koreda na gumu kwa kugitikira ogikoya ugu ni gutara mufundithia tiriri mundu rewetaga ngari mundu retaga nyumba mundu renda mutumia mundu renda thayo mundu renda honio witana ritwa ni ugwitika korwo ndwitikaga ndungiriritwa. Did you get that? Oto wothe utaragia ndungiriritwa to talks ona ihiga kuigwa ndarugo kuigwa kamba moja na leo kahaha gwaka-ine ni riaragia na fundi ni yo riraga rene ya 6 ni ya 9 ogoikara o rikaigwo to ni higa koguo inyo mwe haha murenda muthuri iga muthuri thondeka mwite ngai mwakoyo ohe muthuri na tugatindike ngai muno o etana sikizeni tu Mufea simkuwa mmesimama. Can you imagine ago maikaraga the makira kurira mundu makingata ngoma agakofia uria tugaga kera ngoma nyinyi mapepo na nyinyi hirisi na mapepo ya kupaa ya kutepetea ya kuzikwa mapepo ya kufungwa kwa kiuno ama kuwekwa kwa chai ama kwa maziwa mapepo inayofuata watu katika njia panda ama njia shuka wenye njia toka njia rudi walio juu ya daraja na chini ya daraja walio kwa mito misimu. Ndio hata brokia goma na marito jikana wanyita list hiyo jikana ndio marito maije mno nitakwambia hata wakati tunatoa mapepo na kamata hivi ananiambia mimi nimekuja mimi mwalimu wenyu mimi namuongelesha mimi mwalimu wenyu kama mlitoka kwa maji ama kwa mimea njia panda njia shuka njia toka njia rudi katika maji ama misitu barabara kwenda ama ya kushuka washitagatha okajorashi gweta
yanayotembea kwa maji, yaliyo misimu yafungwa kwa kiuno ama kwa mishipa, na kuongeresha wewe toka kwa njia inayopanda ama inashuka. Kwa maisha gwetagwo gociothe igeko deliverance stodo ni ciui ona mĩrimũ mĩhemaritwa wewe itagwo malaria umanaga na mosquito no re wothe ukaga ni ngoyo waingiria thakame-inĩ yaku ũtarĩ rũtha. I cancel you. I don't know whether I'm taking you to a higher level than the level you listen to me. Niwe marĩtwa mau ndĩrari horo moche rĩndĩ nĩmo matũtũragia. Ũngĩrikana wĩ kairĩtu harĩa wambĩrĩrie kwĩrwo kiugo I love you, no ririkane kĩũndũ kĩu gĩatũma nginya mũndũ ehithe kwa akaga gũkorwo kuo. Ĩni na nĩwaigua kĩrwendo kĩu na nĩgwĩtwo tu I love you. Kĩu tu nĩ kĩiganu ũre kwanyu ũroge nginya igũrũ. Ini na nĩgwĩtwo aikorwo rũmbere mwĩ haha athuri ya meha mbere taruka mayu nĩgetha ndĩmũkanie. Aikorwo nĩ ndĩrona aingĩ anyu atumia ao nĩ ndĩmoĩ, no ũndũ ũrĩa ũrĩ ona mũtumia wa mwe harĩa thutha biũ no ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo ĩ mũndũ mũthayu atĩa kana ũtemene wĩmenete atĩa, aikorwo aizo nĩ wagarũrũka guoya mũtumia ta ũrĩa wandeheire kanitha-inĩ mũirĩtu mũnini ndahanaga ũũ nĩ ũrĩa mũmũnyarirĩte na ciana, we na ciana rĩ, we na ciana ikarathĩ maitũ. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ haha ta thuri, kweri piũ no ũgĩe material cia kũrũgamia mũtumia ta ũrĩa, ũrũgamie mũtumia ta ũrĩa nyina wa Bishop Ng'ang'a wa Mbathi, ũmũiguithie na ti mũgũrũki nginya agĩũka gwaku agĩthũkĩria thura gwaku nĩkuo handa na gũgũciarĩra nyũkwa na thoguo. Kweri ũkarũgamia mũndũ na inokia mũciĩ wa mũtwaro kwa nyina ũgathiĩ na mbere gwĩka ũndũ ũngĩ. Ucoke ũkorwo atĩ we mbia ndwaragerio menye cikoragwo haikũigwe hau nĩho ndĩ. Aikorwo nĩ mwarũgamirie andũ makĩmũigua na magĩũka magĩtuĩka anyina wa mamu wanyu rĩ, Ngai ũcio nĩ akũhe nginya material makwareria indo ingĩ itaragĩrwo nĩ ciguaga. Can you say amen? Karaithi myself, when I look at myself na kũrĩa nyumĩte, I had no mind atĩ mũthenya mũno ngahikia mũtumia na kaũndũ kanini na karathi kanini. And I tell you, Ngai nĩandeithirie, because when I met her I wasn't educated as she was. Alikuwa msomi sana mbele yangu kabisa. Alinipata tu na certificates chache na maũndũ marĩa mahegwo ma honors cia gũthiĩ kũndũ, certificate to attend icio. Na ũkorwo ndakoretwo ndĩ director wa Music Corporate Society of Kenya, ũkorwo ndĩrathiĩ mĩcemanio ya board nĩ ũheo karatathi ka you attended. Ndarĩ na certificate to attending. Ndarĩ kinya na kamwe ka Daystar University kũndũ twathiĩte kwarĩrio university na gacainĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Jaritwari, Professor Mũthũngũ. Rĩu ndarutagĩra andũ kau na nĩ kamũcemanio twarĩ ngoneka degree. Na ndĩna mũndũ wa thibitarĩ haha, mũndũ wa medicine, mũndũ ramenyera mĩrimũ ĩyo nĩ ũrĩkũ akauherĩtwa. Ngĩrora ngĩũria Ngai, kweri no ũndeithie mũndũ ta ũcio mwerũ wĩna thenya ta ya mami na nĩ aranjigua kwanja kĩrĩa kĩamakagia rĩ, niĩ ndĩ no ngwe ya mũndũ, no ngwe no ĩrarũgamia mũcomi ndagĩtarĩ aketĩka. Ngĩrora ngĩũria Ngai, ona indo ici ingĩ rĩ, Ngai hingũrĩra indo icio. I can tell you what God did when atũnyitĩrĩire mũno nginya Rubini agĩgaciarwo na whatever, nginya kũgĩra mwana thibitarĩ ndageri na Pastor Ruse nyina wa Prophet Kanyari. Na kĩrĩa ndekire kĩnene nĩ kũgũrĩra Rubini iratũ, tondũ ndarire Ngai mwana ũcio ndikwenda ume wodi ya kũinũka tarĩ kĩratũ kĩrĩa niĩ ndekĩrire ndarua. I went with them na sejega mũtingĩkĩra mwana hona uma hapana, sikae hapa tu. I was telling God, how will this work out? How will my life be? Mutumia nĩoka nĩ agũra gĩtĩ, ona harĩa ndamũtwara tondũ akorire ndĩna kĩrĩti igĩrĩ na nĩcio araikarĩra. Ũmenya mũndũ ũtarĩ mũthomu anyitĩte mũndũ mũthomu akamũikarĩria kĩrĩti. Yoni power hiyo. No ndĩraga Ngai now work it out. Solve this equation. Nginya gĩtĩ anengera mbeca twathi twarĩana na kĩangĩ ciothe. Acoka rĩngĩ icio ingĩ nĩakĩgũrire. But I was asking God, what will happen? Na Ngai to nĩguaga. I was talking to money. I was talking to kũrutwo kũcoka raini kũrĩa ndarĩ. Nginya ngari ndirĩ nayo yarĩ thũkanu nĩ yathirire.
Koja nĩ kũiywo ya irũ. Finally yathire ũguo. Yorire ũguo. But I tell you, mũthenya ũmwe we thibitarĩ no kũmwĩta ndamwĩtire. Ngemũra okiume rĩu. Kĩra ndagĩtarĩ njĩtĩkĩrie rĩu mũtumia akwa thiĩ tondũ nake waku ndarĩ gũkũ ũmũthĩ thaa ici. And from there up to this she's standing here. Ndari andĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ wĩra tiga niĩ. She is my employee. Ndathire ngĩmwandĩka hĩndĩ ĩyo. Ũtiganu wake na Mweni nĩ atĩ we nĩ director na nĩ mwene wĩra. No nĩ mwandĩkwo. Agĩa na salary yake. Akiuma thibitarĩ ndarĩaga cia medicine. Nĩ cia Ngai wakwa ũrĩa nderaga Ngai. Ũkanjehereria thoni ici. Mũtumia atuĩke nĩwe kũhumba nguo na thomithĩrie ciana. Ngai ma njehereria thoni icio. No gatũma mũtumia wagakena onake. Kĩra Ngai tu. Madamu thaitha thurithia imũkĩraga Ngai ũguo. Ciana ciakũra citetaga ndandi. Ngai ndũkanareke ndandi ũyũ. Ngai nũkĩra mwana itarĩ kĩndũ. Mwana wakwa getia kĩndũ njage. Athuri kamũtangiuga ũguo. Oh yes. Amen. Akohetho nĩ ũgeragĩra. Koda joya ndoya thakame mathĩna maingĩ mũno ta Pastor Mufia. You know when you had some you have a lot of problem. Na thĩna mũnene wa gũthakara nĩ ũyũ. Yes. Ne? Pastor Mufia, ni mbaya. The way you look, this attracts very many enemies. This makes people to have hope that's not there. Emudorono go ohana na guo. Aritekia mwato gana giri komiwe nacio. Ni ho andu athaka motukagira buri. Tondu ginya andu maigira no igira ntokuo tuthaka korogwo marito ntokienda andu mangitohe ngiri 5 makona ndorokira. Pastor Mufia ntukuragia kana ginya nio marenda ukuna weroria Ngai. Mwathani. Mufia ukaraga Ngai ndukana heritwa riri. Akoheire music ukimenyeka Kenya yothe. Aikuhe MC, you are highly demanded. Aikuhe kuhujia, you are great preacher. Aikuhe kunyihia, you are humble man. Ngai ucio kuhete mau mothe maria mangĩgũconorithia ni akuhumbire. Amen. Atumia arĩa moĩ nĩ athaka nĩ manyoe moko ũguo igũrũ. Atumia arĩa moĩ nĩ athaka. O ũguo igĩte moko ũguo ĩra Ngai wakwa. We waheirwo thaka ũyũ. Ndukanareke njonoke. Heaga iria ciothe iria ifatanagia mũtumia. Ona ciana ciakwa citikanarĩre nĩ ũndũ wa kũrwara gwakwa kana gũkua gwakwa. Igĩrĩra mũtwe haha igũrũ ũguo uge Mungu Baba yangu usikubalie hii mwili yangu iwe altar ya shetani kujiinua. Ugana gĩkũyũ mwĩrĩ ũyũ wakwa Ngai ndakũhoya ndukanareke shaitani aige kĩgongona gĩa kwĩgocithia nĩ ũndũ wa gũthĩnia mwĩrĩ wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uga amen. Amen. I am telling you things and thank God for the praise team. They're good. They're doing good. I love the way I see you covering me. Now let me tell you, when you start telling God, hey, kita duonete andu makia kama ndagĩtarĩ mathibitarĩ ndagĩtarĩ Ngai nĩ agũteithie. Ni ukahingũra kĩbranchi ta gĩkĩ kĩna wodi kĩ na ithuĩ nĩtũgoka kũhoya ti gũkoma. Tukiomba. So I want to tell you something. There comes a time when God removes shame in your face. Can I know with it your own situations? God will surely remove shame. Agekorwo nie mutumia ora waheire irio akuhe mwaka mugima na gĩtĩ na andũ. Na rĩkia kũgĩa mwana agĩcoka wĩra tene. To no we ũkĩonaga mbia niĩ nĩ gũthiũrũrũka ũguo kaseti tiragũrwo na nyĩmbo ciakwa itiramenyeka mũno nĩngeterera nduĩke MC handũ. We nĩ ndamuonete nginya hakuoya nyama na handũ ndamuonetie kuoya itũngũrũ ndĩmwĩra hĩndĩ ĩngĩ. But I want to tell you this. Rĩrĩa ndakorire atĩ ndĩna mbia nyingaingĩ gũcia mũtumia na nĩ ndĩ wa ũni indo nyingĩ through for the family, not through her, I told God thank you. Na tondũ nyende kuona arũme arĩa meigo ya ũndũrũme meiguaga ta aman. No nyende twĩke guoko ũguo. Ngai ndakanareke ũconoke gwaku. Mũtumia waku akĩrĩhwo 100,000 we arĩhagwo 100 o mũciĩ ona ĩmwe kana 2.
no ndakanakorwo mbere. Now I work with her. When she left medicine, she left and on a dalili kana dawa kwa jadha hizi. Aliondoka akakuja. Tumfanya kazi na yeye, nimekuwa mdosi wake na yeye alikuwa mdosi wangu wakati kule tunatengeneza mafuta, anakenoa nyandikita wira wake. Uguo tuthia tukiandikanaga na Hingura family finally ageuka akituika director wa Topazi na maundu mangi maingi. I could not say that I never prayed to do this. Sarome muthikiriria kuma hau thutha nginya haria thutha biu muthikiriria ndirauga piu. He de maitho manyu makarorera ndirica-ini kwanyu nja mwage gwitikia ni kwanyu ni uria Ngai agakorwo ekite kuma mahua na riri na ciana cianyu igithaka na ciana cianyu ucereirwo kuona we coco kwa ndukarora na ndirica uge Ngai wakwa we munene na ngwenda kuona andu aria mangiuga uguo reke mauga amen. Reke ngucokerere ringi chairman kuhinde kanitha uyu kwari ngari imwe tu o yakwa tu. Uracokire kugia ngari yake ri ni murugami. Mundu agire ngari ya gatatu ni uyu. Namba ya 4 ni Sir James. Gagithigi karugenjo we. Umuthi thina uria ndahoyaga ngiraga andu ningenda haha River Road tukahinga jamu na ngari cia kanitha uyu. Umuthi ndrugamaga haha nja ngerorera ngari ya cigukona na guku thutha na guku nja ngera Ngai, I cannot believe this is what you have done to me. How do daddy nageriya Ngai no kadika na rigari ke murango ciana ciuge daddy nioka ndahoeka Ngai tu ngagambia honi pi uguo mauga daddy amekuja tika Ngai kundora fani. Sarah erirwo ne guciara na miaka over 90 above 86 there around that age. No ndakararirie na Ngai tondu arirwo ni uguciara oira wama matuko ma mutumia guciara ni after menopause hatire ihwa ngiagwatirie ge science na ke medicine no ta imagine yetekirie na kiuga kana kaugageta gutheka tondu wothe kaigwa ritwa riako no agatheka ko ta kiuga na we ni ngagea wira na wira ucio ngawita Kristo ngagwita hotani ne ngawita otoria. Start having a name that will call whatever you want. Are you together? Gutire mundu mucerere kuhika, gutire mundu mucerere guciara, gutire mundu mucerere kugacira. Ikara itasara Ibrahimu mirango yanyu no ikahinguka. Oh yes. Amen. Hatira mathabu masingo matha married, divorcee, what abused. There hujiri nyuothe onare abused, misused, henetio matunyetwo. I'm not talking about that. Ate ne hoto kuga ne hana turugamia. Nothing will stop you. I say again, nothing will stop you. Amen. I want you to hear this. I say nothing will stop you. Amen. Let me go back there as I finish. Mundu arauga Hingura ndirica ya Irathiro na ucoke oikie mugui. Ucio ni mugui wa Jehova wa gutorania. Ucio ni mugui wa Jehova. Naguo uguo ni takuga mugui wa gutoria bururi wa Suriata. Na mugui wa gutoria bururi wa Suriata. Omothe Ngai aramuhe mugui uria ngitoria poverty kwanyu, uria ngitoria confusion, uria ngitoria merimo, uria ngitoria gutahwo, uria ngitoria ciana guthoma, uria ngitoria kwaga kuhituka igeranio. Ngai aramuhe riri mugui wa gutoria uraima moko-ini riu uthie. Amen. Oh yes. Na mugui uyu turaoikeria Ndirica ya Irathiro. Ndahoya Ngai wa iguru, Ngai wa roho mutheru aromuonia Ndirica yo iha tondu kuona kau ni hohoro ri. Ugai amen. Ngoria na hinya muno hinya haha ngwire ringi kira kingi muturi utari kindu ti tondu ndoyo undu ni uyu undu no ndui ni ha o uguo tu no haya ndemo hakarugano kanini mundu mubururi wa ruraya ri egwitwo ne meri ya mundu yathukire na meri yo ikarite hogororo-ini ihinda inene. Meri yo ne njika ikaru ihinda inene igeterwa hindi igeterwa tariano gutire hota guthondeka meri yo. Hakionekaga thuri kamwe ugokire guthondeka meri ni undu wa kwerekana ni kare ngumo the yothe ohori ni wegie kuripea meri ni engineer wa meri ni professor wa meri agiokana spare no duvana cia kuhingura meri iyo ciari pick up ngima a whole pick up ngima akirogamia pick up haria meri iri akironyamu neyo akiheo rogano yatigire kuruma ndoyaga mwaki ndarumaga
ndehingo kaga ihana ogwo kemera sawa dufana iria ciare pick up play oirio imwe tondu ne gwira mathina wawe kemenya makoragwo ha akioya kanyundo agethie rungu rwayo akihingura agicoka kiugo rio twarithagia agerie kuhura akigutha ria kere kwa na niraga bichu rurume ekigutha gatatu ka ikigamba ya ruruma akiuma na thibo yake joma akigicokia kira mwene nyamwene yagira ndi ukona thina hindi ingi no mishara ikiuria nda kuri hwatia akiuga hau koguo ndehagia $200,000 ki kinyana muria ki kuguthondekera meri akamure muthuri ne kugutha wagutha nduri ndweka on nduri cuma wohora wagutha maita matatu ya ruruma ucoke urihie ni kindu wohora weka na wacenjia nake akimurathikiriria muthuri ngwire thina wa meri ti guthondeka ona thina ti kugutha hau ndagutha thina ni kumenya ni haha guthagwo thina ni kumenya ni haha guthagwo hey Ngai ni tuli na arata ito matuheaga maoira ati ndirathire ndireka ukirinyaga rodi ndirona mbeca ndiraingirira ndireka ndirona ngirigana ndirathire ndirandikirwo wira ndirho ngirigi ndiretirwo na marua ma visa ndirona visa ithuĩ ni turiugaga tawa atiriri Jehova nyonia haria hahuthagwo nyonia haria hahutagio oh yes andu amoka magatwa testimonies cia maria magere ni mathina maria magereire ni andu mamenyire kaundu Ngai agimarugia inyuĩ ndamuhoera umuthi gutiro ndu mutoi gwika ni kurigwo turigagwo ni hahekagwo aria mena ithomo ha itari cia maguna Ngai arocimenyithie ni haringagwo aria mena ujuzi utamaheaga wira Ngai aromoria ni hahaguthagwo ujuzi ucio karuta wira umothe mukeinuka Ngai muhingũrĩirwo mũrango amen. Are you hearing me? Ati how to kagore kirina haha haria muire tu akwa rungi neho Joash muthamaki arugamite na aroretie utananja na ni arathomwe tajira yatirire from the scripture DJ Joro kindly haha dina bera hau ni undu